Rĩu rĩ, nduka, yes, nĩ gũkĩrĩ kĩndũ gĩtagwo na thikũ ici gũtirĩ hyper, ciĩtagwo hypermarket. Hypermarket. Yes. They might, they could be there, but they don't go by that name. Tena nĩ kwarĩ supermarket na hypermarket. Actually kwarĩ Ngong hyper, Uchumi. Kĩũndũ kĩu gĩathirire rĩrĩ kana concept ĩyo ndĩnyonaga ta replace-irwo nĩ malls. Guoka malls nyingĩ rĩ, kĩũndũ kĩu kĩa hypermarket gĩkĩehera. You are right, tondũ hypermarket yarĩ basically there's a chain that was called Nakumatt. Mauga all under one roof. So they would do those hypermarkets. Na nĩ kwarĩ Uchumi hyper, Nakumatt hyper, ũkĩrĩ supermarket, na nĩ gũkĩrĩ tũ supermarket tũtũ twa mũtaa. Tũtũ turori ĩkoragwo ĩ scam. Mũtingĩhĩtũkana na mũndũ wĩna turori. Na wĩna turori nĩ ũroragwo ũru nĩ nĩ agũri arĩa angĩ. Yes, nĩ kũmahatĩka. Tondũ waigĩa na turori supermarket ya mũtaa, na rĩu no macokire thutha. Kwanja kũrĩa kwa mũtu na cukari. Na hĩndĩ ĩyo wagĩra indo ithatũ, woya turori nĩgetha wĩkĩre mwana hau thĩinĩ. Andũ arĩa angĩ nĩ makũroraga ũru. Yes, gwĩ kũndũ ũroraga ũkona nĩ gũkũ rĩ, ona gũtikorwo turori nyingĩ, cikoragwo inya tu hau nja, na turori ĩyo rĩ, wambaga kuoerwo nĩ cũnja yambate ngathĩ. Hau icio citigwa turori. Na nĩ gũkĩrĩ rĩu tũloko igatuka. Tũtũ tũkoragwo frat-inĩ haha thĩ. And some serious people have serious shops. Yes. Ũkoraga nginya nĩ atuĩka distributor wa kĩndũ fulani. Biũ biũ. Yes. Kaingĩ ona nĩo makoragwo me madistributor iria. Ya mũgate. Yes. Na rĩu rũkĩ nduka rĩrĩ cia rũgongo. Kwĩ ici nene ikoragwo center-inĩ. Yes. Iria ciĩtanagio na hawa. Yes. Kana Pefan General Shop. General Shop. Yes. Rũkĩ rĩu iria cia renji ciĩtanagio na mwene. Hawa Jose. Hawa Suse. Yes. You see general shops cia kũrĩa matuka-inĩ rĩ, they have longer working hours. Ĩhingũragwo tene na ĩkahingwo gũtukangĩte. General shop na iria rĩu ĩ iria main rĩ. Yes. It's a whole day affair. It's an entire day affair. Actually igagwo kĩndũ around 10. Yes. Na general shop rĩ, yahingwo rĩ, andũ nĩ gũthiĩ mathia mathiaga. Mathiaga mũciĩ. Ĩyo no menya ũgĩkona rĩu general shop ĩrĩa yugaga handũ ĩhinge. Ũmenye biacara iria ingĩ ciothe rĩ, onacio nĩ hinge tiga irabu. Ndio. Kwa Jason rĩ, ona gũtikorwo provision ya tawa. Ĩhinganagio na nduma. Nduma ĩyo yũka nayo nĩ yaka atĩa? Nayo nĩ yakahinga. Ĩĩ. Na ĩkoragwo rĩrĩ, na ũngĩmĩrora na gũkũ thutha rĩ, ĩ igũrũ, face nĩyo ĩ bara. Rĩu ona ndũngĩingĩrĩra mũciĩ ũcio hau, no ũgũire Kaunta no ĩ level ya bara. Yes. Nestokagwo rĩrĩa kũramenywo kwĩna occasion renji ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũngĩkora soda irĩti ithatũ. Na ici loko rĩ, ona ciana nĩ cintarogĩtagwo. Nyenderia soda igĩrĩ. Nĩ ũragio waruta kũ mbeca. Kwĩ ndaheo. No. Nĩ mamu. Akwĩra ũgũre soda. Ũinũke kanyua nyuĩre haha. Nyuĩra haha. Thiĩ ũmwĩre oke. Tondũ kũramenya no kũrĩ ũka delegation ya kũrikire mbeca ihũthĩkire kũndũ. Ihũthĩkire kũndũ. Na moke na bunjo. Atĩrĩrĩ wacucĩ, nĩ cira citũronia ũici. Mwana nĩ mũndũ wa kwenderia soda na mũgate mũgima. Acoke arĩre hau ta thitabu. Hau nĩ interrogataga. You must declare source of money. Wacucĩ, nyenderia thwiti cia mbeca ici cia 50. Thwiti? Thwiti cia 50. Kakwĩna ndĩa kwanyu? Aca. Na nĩ cia kĩ thwiti icio ciothe? Eirwo mbeca nĩ rĩrĩ. Nĩwona mama itũ kĩrĩa kĩragu. Auma gũkũ anjĩra icio ndĩe thwiti. Wona wĩyũrage na thwiti? Ndigũkua. Ero nduka cia renji the very local ones rĩ cikoragwo cina regulation. Nĩ KRA fulani you have to declare. Especially if you are underage. Yes. And you know, ĩkoragwo bado ĩtaka ombudsman and then information collection center. Andũ iguaga mũndũ ũka hau ũkaigua shopkeeper ũria atĩrĩrĩ, ndĩ wa Wanjĩra. Wa Wanjĩra, abotie gũthiĩ wa Wanjĩra. Kakwa wa eci kwĩna ageni. Nĩkĩ? Ĩ, magĩra mĩgate ĩnana. Kũu kũrĩ ũndũ kana gwĩ gĩthomo hihi. Ai, gĩthomo tũtigũragĩra andũ mĩgate. Ithomo mũtungatĩri nĩ agiririe kũrugaga. Mĩgate ĩnana na maria. Kwanja moya maya ma wrong life. No nĩ ndĩraiguĩte athoni ao a Kĩhari ta marendaga gũka ĩ. Nĩ ndĩrona ũguo na nĩ mama we rĩ, no mũhaka akorwo ekuo. Ũrĩa ũkoragwo cibũ. Tondũ ona cia Wangũ ciaharũrũka. Na ndatuĩria wega rĩ, ona kasini ũrĩa wao ũkoragwo Westland rĩ, tondũ nĩ matũmana mbagiti ya thiboti na kũu kũnyuagwo super. Oe nginya kĩrĩa mũconsumaga. No, they know trends. Nĩ moĩ ũhoti wa o mũciĩ. Those are auditors. They are internal auditors. Yes. Ona nĩ ũkaga hau ũkamera atĩrĩrĩ, ũrĩte njĩra. Nĩ twora njĩra kidogo ĩ. Na gũkũ magĩtonya na ngari kũgarũra kũgarũra ehe mũgũthiaga kũ? Tũgũthiaga kwa mũthuri wĩtagwo Eredadi. Eredadi Eredadi rũgongo rũrũ rĩ nĩ gũkũ nĩ mũrĩmo wa Cũi. Aca twerirwo nĩ gũkũ. Gwake kũhana atĩa? Nĩ nyũmba ya ihiga ya ngoroba ĩmwe. Nĩ mũkĩũrĩte. Akorwo nĩ kũu rĩ. Gũkũ structure ya ihiga tiga nduka ĩno yakwa rĩ. Na no cikoragwo handũ igũrũ, itikoragwo kĩanda-inĩ. Gatuka-inĩ kau nĩ ahotaga kuona gĩcagi gĩothe. Ye nĩ ũigua rĩ, nĩkĩĩ kũrĩa gwa gĩtogo ũguo? Ũrĩa no mwaki wa riko. No, they are auditors. They know. Ona nĩ mamenyaga thoguo nĩ mũrĩhe. Oh, ũmũthĩ mauga mumĩre mburoti, mũkagũre nduka nene. Oh. Okay. Aca nĩ kũrĩa twatũmwo iratũ na ndwendagia. O gwakwa mũkaga mũkĩoya mathondo Twatũmwo kobokobo. And you know kids are very honest. Mwathera ũguo mwathiĩ kũ? Twatũmwo kobo cia Joseph. Na kĩ kĩngĩ? Na twerwo tũke na mũgate wa slice. We ndũkoragwo. Mburoko. Mami nĩ augaga waku nĩ ũremaga kũgaĩka. Nĩguo nyũkwa auga. Aracoka auga atĩa ũngĩ? Ona nĩ augire, na tigo kiuga atĩ oro ũguo, no nĩ ahutĩtie atĩ soda ciaku itikoragwo ciĩ njihũru. Na akĩara ta arauga atĩ nĩ kũhũthĩire nĩ ũkundagĩrĩra. Aya. Na angĩona mwahĩtũka ũguo mũthiĩte njenero kũrĩa matuka-inĩ, nĩ amũblacklistaga ngombo. Rĩu ona nĩ mwĩra mami wanyu atĩrĩrĩ, wĩke ũguo ĩ, ũthiĩ center. Mwegũre kĩna na kĩna, na mũtikahĩtũkĩre hau ha wa eci. Mũgerere njia ya kĩanda. Mũgerere njia ya kĩanda. Harĩa mũi-inĩ. Tondũ amuona. Amuona no arĩ mũinterrogate. Oh, mwagĩa mbeca mũthiaga nduka nene. Ĩĩ ti ũguo. Nĩ kũrĩa tweirwo tũthiĩ rũgongo. Tondũ tũgũthĩithagia mũtu. Oh, cia rũgongo nĩ nduge. Aca. Baba arauga no amwenderie thigara hehu. Gwaku nĩ kuraga. Ĩthaa 11:49. Mathaa.